Nĩ igongona rĩgũtabanĩtio thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 80 kuma rĩrĩa thukuru ũcio wambĩrĩirie. Igongona rĩrĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩwe ũgũtanyĩtwo arĩ ta mũgeni wa gĩtĩo, no atũma speaker mbunge-inĩ ya Senate Ken Lusaka hamwe na minister wa barabara James Macharia. I just want to encourage those who are working on the curriculum that let us try to bring back critical things like ethics in our curriculum. This school is one of the prominent schools in this country. We are very proud of this school, and we started being very proud of this school many years ago. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Murang'a no megwĩkinyĩtie haha makĩhinyĩrĩria bata wa arutani, aciari na arutwo kũgĩa na ngwatanĩro njega nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo. Kwa sababu Mugoiri Girls is always the best in our county. Na najua tutaendelea hivyo, ndio pia mimi nikitembea najifeel na nakuwa proud ya kwamba the best school in our county actually comes from Kiharu, my ward. I am grateful again to the alumni for showing love and the passion, and especially coming to give back. I know it was not a must for you to come, but coming in here, it's an inspiration to the girls. We are proud that this is a national school, and as a county, we support it because it supports the nation, but at the same time, it do support our local academic needs. Thukuru ũyũ ũtanyĩte gwaka hall ya dining, kuona ĩrĩa ĩkuo yakĩtwo mĩaka ya tene na iganagĩra arutwo 100, na rĩu thukuru ĩna arutwo matanyihĩire 1,500. Inooro TV kuma Mũgoiri Kĩharũ, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.